Hindi ya mucemanio gatagati ka rugamiria matiga ma macani na rugamiria fada cia macani kaunti-ini ya Kirinyaga ugitongorio ni muikarigiti wa bodi ya KTDA ENOS NJERU kwaririria mitaratara ya kugacithia urimi wa macani. NJERU augite kuri na kilo milioni 90 cia macani iria iri thito-ini ya Mombatha maria matendetio na maratanyo kwendio kiambiriria-ini kia mwaka UKITE. Kiria turekirira muno ni kuona murimi ongerere mbeca. Maundu maria turetete mogaruruku ni gukoragwa na volumes nyingi muno thiini wa thoko yetu ya Mombasa cia manjani maria mataimendie nundu wa gukora thoko eta kuthie wega. Ni turageria kuona uria tungika tungiendia thaino ndora iguru uria tukumendia monthe makuru ni mathie manjani maria makuru. Bodi ino kugerera muikarigiti wa Zone 5 John MITHAMO wa Susana ni heanite mwihoko kuri arimi ati mbeca iria murimi amukagira o mweri ni ikuongerereka mwaka ukite na oho MBONATHI ni igakorwo yandandukite makirongoreria ciringi 50 hari kilo. Muoroto wetu eta strategic plan yetu kavinda ka miaka 5 turenda kuruta mbeca cia mweri ciume gwe ciringi 45 ino turarivaga tuonekana ni tukuivira ciringi 100. Arimi ni maikiti ihoya kuri thirikari kuguithia thogora wa bataraitha amu makoretwo makigura ciringi 3,500 na igakorwo igicererwo. Ikiririre undu uyu tukona murimi no ariva fertilizer kana muvuko wa fertilizer ciringi 1,000 kana 1,500 kuma kwi 2,500. KTDA ri na mubango wa kuongerera ikiro cia macani na makiendio nja wa bururi magakoragwo na maritwa ma matinga ma guku bururi-ini na hari ndugamano iria ikoretwo ikiyumiria urimi-ini wa macani ateti ni moritio matiga kuingiria uteti ndeto-ini ya uramati wa macani. Propagandas kana mivuvu iria thiaga na guku yumanite na atongoria aria maikuo tukwendaga kwariria tumenyithia arimi propaganda icio matikarutwe njirari kana muorotori wa urimi. Twatiga tumejaga tutwara huku ngirire baini patika wanatokirete meciria ati twinyete ndio mwaki wa wotero kuraihu na unajua mtu yote anataka kuongea habari ya majani chai angekuja kwa hii mkutano leo. Handu-ini ha Kameme TV kuma itinga-ini ria macani ria Kangaita kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kĩeri.